Haya, iko sawa sasa. Iko vizuri dedi. Steve, nakukol. Umeona kijana amepiga raha mpaka nyuma. Angalia raha amepiga mpaka nyuma. Angalia kwenye raha ameweka. Matunda ndio gani? Hii ina wengi. Ina wengi. Asante. Na karibu sana la. Unaona kwenye ameingia raha. Nisongaje? Kwa Thika Road ya. Na unajua kuna siku nyingine bado tulikuwa tumepatana tu hapa. So karibu sana. Leo ni chapo. Alafu unapenda chapo? Alafu pia nikuja kuchukua msichana wa milima. Unataka msichana mwingine? Acha nikutafutie mmoja. Anataka kukuza mlima. Mwadhara haya. Ni mlima, si ni mlima. Mmoja nikuletee mmoja. Sawa? Usimweke sana, huyu anakuwa impatient. Kijana anangojea leo. Nataka kuguza mlima. Guza hivi. Mambo iko fiti. Maumbile yako aje? Kwaje? Ako sawa. Ako sawa. Unataka kama huyu? Utanitunza? Atakupa raha. Atakupa raha. Na si raha tu, premium. Nikwache. Ndio manake. Uko poa. Uko na gongingo? Kai. Gongingo. Sitting allowance. Oh, ndio hiyo. Mimi naitwa Shi. So tukitoka Kavagara. Direct. Mnaenda Kavagara Moja kwa moja. Ndio manake. Ndio manake. Sawa. Steve. Hata na mood. Oh, na mood. So tuko kwa raha Kavagara yenyewe. Mambo ni moto. Ireke ya harukie mwana ene akione ogwasi. Tumekaa vizuri. Kwani kuna style nyingine? Nani ulewika leo? Sam West. Muko aje? Nakuja tupangane. Towira na mutirandora. Aya, twende. 3, 2, 1 action. Thank you muno kuriwe mwiroreri na kwa hinda riri tukiri na the one and only Bishop Ben. Twende tukotukeraniria nake atumenyithie hihi mutu wa Raha Premium ukoretwo ukimutwara na njira ihana atia. Karibu sana Bishop. Thank you. Na gakena muno ni kuona ciana citu ni ciukire nigetha cigithondekio kanyamu mukione uturo na nyi njukaga mundu wothe urutaga wira ndari hindi agathina ndari hindi agatangika. Nitagwo Bishop Ben kuma kanitha wa JCM, Jesus Christ Compassion Ministries, na ithui tukoretwo tutwaranite na Raha Premium miaka iri kuma riria ministry yatwekire set haria Ruiru, na since we began kanitha witu ni uri kindu gitagwo The Lord Store. The Lord Store ni ikumbiri ya Ngai hari andu aitu aria matari no hoti wa muthenya ucio tondu mundu ndeguturaga mundu ni akagia rucio ateithagio o muthenya omwe rucio akehota. Ni tukoragwo na ikumbiri ya Ngai haria tuheanaga irio kuri andu aitu aria akuru, andu mena mawathe, atumia ndigwa na ciana cia ndigwa, na kuma riria twambiririe kanitha wa JCM irio ciothe iria tuheanaga ikumbi ciumaga guku Joy Millers. Mutu wa ngima, mutu wa ngano ciothe ciumaga guku Joy Millers, na koguo ira tutwaranite na Joy Millers miaka iri, na nikio igwa kanitha witu rimwe ni witao kanitha wa Kavagara. Na tukoretwo turi hamwe nao, na kuma hau tukaingira into partnership. Ithuĩ turi advertisers partners ao tondu JCM TV ni rutithanagia wira na Joy Millers, ni tugathagiriria products ciao, na ni tukoragwo on road na ithuĩ mahete kindu twitaga Raha na Injili. Raha na Injili tukoragwo barabara-ini na ngari citu cia kuhunjia, tukahunjia tukiaragia uhoro wa mutu wa Kavagara, na koguo miaka iyo iri ni tukoretwo tunyitanĩire hamwe nao, na nikio muthenya wa umuthi tukuigua tutikite muno tondu their expansion is our happiness. Kana kwandanduka kwao na kwarama kwao
nikio gikeno gitu na no tucokerie Ngai ngatho that miaka iri tukoretwo tukirutithania nao wira nao ni magia na mweke wa kwarama that tukauga ati this expansion ona ithui twi part and parcel koguo twi part and parcel no ginya tuke ithuothe twi guku JCM TV twi guku ithuothe na timu itu igukwa aria angi me barabara magiuka na aria angi me kuria event irekirwo na actually mambura maya megukorwo live on JCM TV. Yeah. Rĩrĩa mwakiumĩra gũkorwo mũkĩheana mũtu andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩyumĩria na njĩra nene. Hihi muoyaga ũndũ ũcio na njĩra ihana atĩa kana umĩri kũringana na ũrĩa andũ makoragwo maumĩrĩte rĩ nĩ mbica ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩkĩonania? Ithuĩ tũkĩheana irio nĩ tũkenaga mũno na gũkũ barabara-inĩ rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩheanaga irio tondũ wa mbere kanitha ũbatiĩ gũkorwo ũkĩraise mwĩhoko. Nacio kambuni ta ici ikorwo cigĩka social responsibility yao ikorwo iguru na koguo rĩrĩa JCM Church na Joy Millers Limited turarutithania wĩra nĩ tũkenaga kuona rĩmwe nĩ tũkaga magatũhe irio magatwĩra ici thiĩ na tondũ ta kanitha nĩ mũhotaga ku identify mũndũ wĩna thĩna rĩ mũkamũhe na koguo ũndũ ũcio rĩ nĩ ũtũteithagia number 1 kwamba guthondeka mwihoko kwi mundu ugwicirĩtie umuthi niguo muico wake ri na ri ona rwiga rwa umuthi ri rucio rurakia nake agokira na hinya mweru agathie gwetha na akamenya ati umuthi tigo makwe angieterera rucio ni rukaga na ningi number 2 ikonania wendo. So raha is not only a product ete ne kindu gya kuonania wendo ne tore ungigurira mundu mahwa ire tunyonaga mwaguriro mahwa ne mukenaga muno he mundu utangihe mahwa no amune muturi ukamunengera ihwa ria muturire wake riria gubataire kwa hindi iyo na number 3 tuonanagia compassion kana wiguanĩri tha tondu hindi iria kambuni teno ikunyitana na kanitha mugakorwo ati wira wanyu ti undu ungi ni kuhunjia wendo na kuiguanĩra tha undu ucio ni ugucagĩrĩria riu nginya andu angi ona kambuni ingi kanjia kuona haya uguo mundu no aiguanĩre tha na atuike muheani ndagathine and undu ucio gatwikira mwihoko ati andu ariega no matigarite thiini wa nĩ tuonete wa Mwangi she has been trending nĩ ukoretwo mũnyitĩrĩire hihi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩkorwo agĩũka gũkũ wa Mwangi njĩra okĩte teketeke kwambĩte kũroka thukuru nĩ tũramũtwarire thukuru driving arathiĩ driving kuma hau Ngai nĩ ekũmwĩkĩra maũndũ mangĩ manene mekwo no tũgakĩona tondũ kwĩ irathimo itahithĩkaga na nĩ egũka tondũ wa Mwangi nĩ ũmwe wa beneficiaries a Raha na Injiri tondu na riria ndamuonaga ndaumite Raha na Injiri Nyeri riria ndokire ngicemania nake barabara-ini ndaumite Nyeri Raha na Injiri na koguo wa Mwangi ni eguka umuthi she is of course a vibe na niwe wa Mwangi ni mundu we mwinake actually tani ni anduaga whom I am tondu ni kuri Bishop Ben na ni kuri Kiengei wa Mwangi natuma njokerere Kiengei hanini and na ni ndimwendete muno tondu she is a genuine soul ani mukeni na wa Mwangi ni face ya Raha tondu Raha ni kuga gikeno kiumukanu niki gyakorirwo gikuhutiriria gukorwo ugiteithia wa Mwangi na kumunyitirira nginyagia ihinda riri kira kiahutirie na wa Mwangi ni number 1 ria twacemanirie nake ri ni mutumia ucio ndahoire mbeca ona ndendire maundu manene ni mutumia ucio anjirie undu umwe ungihota thio ho mwana wakwa wira ndeithie na rira ndonire muciari wina bata na mwana wake ati we ndareririra kondu korwo ni andu angi mangiahoire mbeca kana mauge ndeithia ni no anjirie wona wacoka Nairobi oya namba ya mwana wakwa uthio muhe wira wa muhe wira ri ni akandeithia and ngiona muciari very genuine na tariu ithu andu tukoragwo ithu twatigirwo ni aciari itu gatene ungiona muciari mukuririru wina wenda na bata na ciana ri ni ukoragwo like nere koma mami witu worio kiuria thaki auge ndeithio and so ni wendo wa nyina wa Mwangi ukihutia renda coke ngimukuhiriria ri ngimenya she is even more than a mother and umuthi we own her like a mother na ithuĩ ta JCM nĩ tũmwendete na nĩ tũrũgamaga nake kwa ihinda rĩrĩa arĩ thukuru kũrĩa gwake mũciĩ nĩ tũramwakĩra nduka na gĩthĩi tondũ tũrenda akũre ũkũrũ mwega because she is a good mother na mwanake wake nĩ onire wĩra na mwanake wake nĩ arutaga wĩra nĩ ateithagia family yake na nĩ ateithagia ciana ciake kwĩ mwanake ũrakorirwo ũgĩteithia kanitha ũrĩa ũrarĩ na ciana 4 na ũrakiuga ũcio ti hinya wa irio ni aragĩoka mũthenya wa ũmũthĩ ciana ici ciaragwo na hinya wa irio ciana ici ciaragwo na hinya wa ũndũrũme na ciana igũciarwo nake mami wao no nginya nake agĩkorwo mbũgũciara no kũheo ciana 4 at once nĩ kĩrathimo it is a blessing tondu tariu ona ithu tugiciarirwo mĩciĩ tarĩ yagĩa nginya mahatha na rĩu rĩo kuona mũciĩ ũcio wĩna ciana ta 4 rĩ mũciĩ ũcio nĩ kĩrathimo and as you know Bishop Ben orotereria kĩara he mũndũ
no nginya mundu ucio ateithike na koguo baba wao ni turamurumirira kumenya what he can do amu wao ni turaruthiriria kumenya ciana icio cia kura tondu angihota gucitiga guciona ria mari kanitha ni wonire twana tu ciana ici ciaragwo ci hamwe their thinking ikoragwo the same koguo kamwe geciria guthie tuothe twiciragia tuthie na koguo ciana icio ciothe ni ikoragwo cire murigo muno hari muciari wake na baba wao no mwakiguire ni mundu wa gugetha ciebarua na kanitha wa JCM ithu tunyitagira mundu tugatiga at least ni agia na riumiriro akahota gwiteithia ona hota kuinukagia mutu gwake ateguthinika ri undu ucio noguo twendaga muthenya wa umuthi wi guku as a bishop, as a brand or as a Kiengei? Muthenya wa umuthi guku ni njuka ndi wothe tondu gutire hindi bishop agatiga Kiengei na gutire hindi Kiengei agatiga JCM na gutire hindi JCM agatiga Kameme riu ni wanyona ri guanitie maundu macio mothe ona gwakinya hwaini gutwika ni gukuoyo mutu ni nguya ta muciari Wakure ya mutu uriku? Ndia Kabagara. Niguo guthondekete? No ni ndiaga riu uyu ungi mwivoko mutumia wakwa na ciana niyo mari ya Kabagara ni nyendete mwivoko namba 2 ni urakenyita ega tukirikiria ku mundu kire na kiuria. Okay, ni ri Bishop reke njoke nigetha andu manyone mafans makwa over 50,000 subscribers ni ya JCM. Yes. Riu o wiki ni nyamukagira thimu ta 10 andu makanjira neza ongea na Bishop hello Bishop Ben andu majitaga Bishop Ben. Yes. Riu tariki mundu ukienda tariki ni arethana nawe ri agikunyitia atia aginyitia atiriri wa mbere ungiamba ukamba ukamwira atiriri no urigwo tondu no wambire guthama JCM wanyita tondu riria wokire ukigia subscribers ri acio ngiri 50 ri wamonire riria wathomaga hema-ini riria makinyire 50 ukiona ni me sustain ri ukiamba ku ukiamba guthama kanitha riu ukameraga atiri Bishop ni ndambire guthama ndiukane ni kumunyitia no ukameraga Bishop onekaga Tuesday and Wednesday akoragwo ofici-ini cia kanitha Thank you very much. Mundu aguthagirwo hari oneru okay tugithiaga na mbere Bishop tukirikiria ri andu aingi muno ni meyumagiria riria murathi na raha na injili tondu andu ni ahutu muno na andu aingi ni makoragwo makembrace muno compassionate gospel iria ukoragwo ugika hihi niki atongoria taringi matakoragwo makimekira taringi iria ungi anja atongoria tondu kinya umuthi ni kuroka na atongoria gwenda kuga atiriri leadership is not positions leadership is the influence na a leader mundu etagwo a leader niki it is to solve a solution and especially for the person that is behind you na andu niyo matua mundu mutongoria like for me I was not born a bishop but people came together and decided and came in agreement like to Ben bishop niki maybe nionanetie qualifications kana qualities ya gukorwo ari bishop na maybe her solution ndehete makona him being a leader hari abereri no atuteithie na atongoria mathuragwo niki mathuragwo nigetha marehe solutions na kaingiririo kuona andu taru twathi matura maingi uria tuthiaga ri kurora uguo nitumenyaga ni itura riri kuri hinyiriku kana ni itura riri kuri tari represented well tondu kundu kumwe gukora andu ni ahutu gwi ciana nyingi urero itire thukuru kuri tondu tatu ukona there is a leader who has failed tondu wira wa leader ni go find solutions taru inywe mwi haha so that mwacoka muciiri tondu ni uma gwetha as a leader ri find solution ya ngaragu muci ucio ya rent muci ucio ya nguo muci ucio ya githomo muci ucio wira wa leadership na niyo hihi we are failing as leaders in Kenya ni gukorwo ni turaremwo go find solution kuri andu aria matuigire hari mbere as leaders tondu kaingi ungithie uthio na kuruta mahiu-ini ndegwa iria ihari mbere niwe fufa wanyita niwe fufa gagacira ici giuka cigereire ha hindi mwe ni ukora tutura tumwoka ona maendeleo ukona uria maikaire ukamenya ti andu mena thina tondu korwo we no uhota gwitonya mbunge witie bia no ugiake bara no tondu ti uhetwo wigiririki uria ri akora he mundu wa fail na korwo da failite whether solution ya kaundu kau ri andu acio ke ni mangiikarite wega so finding solution ni ikoragwo i thina Kenya tondu solution ya mathina mamwe ngioneka ndikiko na andu mena thina Kenya. Bishop, there is a trending girl kairetu kanini na rugano rwao ni rwikwiritwo thiini wa TikTok na ugakorwo ugitagwo na njira nene na riria karerirwo gacokie ngatho thutha wao guteithiririo karakorirwo gakina rwimbo rwaku hi agikorwo ni wonete video yo what is your message maybe to the fans and even to the family? Twarie mari ona inyuĩ nĩ mũkoraga mũtagĩtwo maũndũ-inĩ maingĩ ona ni tariu
tha ici ndina cases ta 40 bati gukorwo ngi address cia tagging na kira njugaga ni ndironire video iyo and I thank that girl ni gukorwo ona miaka-ini iyo yake nayo she can respond to what is happening and especially kumenya nyimbo cia gikuyu miaka-ini yake na ucio ni mwana wa kirathimo ni ndambire kuona mwana wa kirathimo number 2 ndirona mwana mugi number 3 ndirona mwana ungiteithia family yao angikorwo andu ni megucokanira hamwe mari ingi tondu to Bishop Ben ungiteithia mundu ari wika no tucokanire turi ithuothe as communities taru ndironie kana kangi gakoragwo na guku bururi wa nanja koneka gakirira gacoka gatheka oro rimwe mwana ucio gwiciria ni makaria thina ringi ni ura international community ranyitanire na rateithia mwana ucio but I want to thank God ndironie mundu reumiririe na ramba gwetha a basic kuhingia a basic solution ya mwana ucio aragia uniform aragia maundu maria mangi make na kwoguo in due time tondu ni my welfare team etogoragio ni ndungu ne hana nio maronire I know they will do something tondu mo ni ndareherwo case jike execution uhoro ucio ni twarikia koguo gukwirite andu ni mokaga inbox yakwa muno ni wamereire karugano ka mutumia na kana UK marauga no nginya umahe kiria umahe tondu ni wamerire kanitha-ini ti karugano kangiheanwo uguo no ungikona mbia unguhiririe no ngutherere ngoro na koguo karugano kau riu gaguikara uguo kau gaguikara kari uguo gakaheana riria mutageciria ni gakorwo ngiheana tondu ndurona UK mutianjirite thii Thank you very much. Asante, nimeshukuru sana. Mungu awabariki na muthii na mbere na kuruta wira no tugacemania haria mbere jahisi cokaniriirie. God bless you. Thank you so much. Tukorekereria hau mweroreri okuria werorera video ici uri tugakohoya uringi subscribe no hinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwirorera nie ngetwo Timo Castro kuma kuria wa Castro Media na tumana muruna wakwa na nie njitagwo Nelly Digital. Until next time, bye bye. Kamera imekauta. Test moto Steve. Moto testing. La Premier. Ndio manake. Ndio manake. Ametest moto imekuwa moto. Sio kama hiyo mmejua. Umekapta hiyo? Cameraman. Sasa imekuwa moto. Mama msemaje mama? Usiseme mimi. Joy Max, Joy Max. Chungulia Joy Max, chungulia. Ujindondoa. Ama chapo ni moto. Chapo ni moto. Chapo ni moto. Hebu sema Joy Max. J-Max. Maxi. Au sio? Ndio hiyo. Umeua luku. Au sio? Sawa. Hiyo luku inaitwa aje? Unakula raha. Kuna raha. Inafaa hivyo. Inalaluka. Hiyo ni kawaida hiyo unga. Ni kawaida ya Joy Max. Ni kawaida hiyo raha. Inalaluka. Unafanya uko na raha ndani ya roho. Raha ndani ya roho. Raha ndani ya roho. Nisia Kenya? Raha ndani ya roho. Yani unasinzi rohoni.